Thutha wa wetereri munene riu Mihang'o ya waki wa ndemu ya maai ya Thiba kaunti-ini ya Kirinyaga niyambiriirie kuria kambuni ya Starburg kuma bururi wa Jeremani yambiriirie kuharirio ria ndemu iyo ikwenjwo. Maya ni marori na matinga maria mekuhuthika wira-ini uyu uria utanyitwo gukuruhania makiria ma aruti wira 3,000 ikiro-ini itiganite waki-ini uyu. Kumana na kwambiriria kwa Mihang'o ino riu Atongoria kuma kaunti ya Kirinyaga ni moritie kambuni ino etigirire ni yahe mieke ya mawira kuri muingi wa mwena ucio, kuona kaunti ya Kirinyaga iri na makiri maingi ma andu matari na mawira, aingi ao mari mbeu njithi. Ndungikigira mundu wa gucukuma mbaru thagana kana urute mundu wa gucukuma mbaru murute okure ciagi-ini umurete ndamu-ini ona wira ucio tingiriba muborithi wa thimbu guti wotanginyita njuguma ndungikimuruta muthigari wa ndimbu o ciagi-ini kana murute ona kuria mutitu-ini ndiriti ukio murete aba na andu makabari paragwi andu agicuguma rokuma ngiruta wira ucio. Kuringana na mutongoria wa rigi bunge-ini ya kaunti ya Kirinyaga James Murango, nima kuri na mieke ya mawira etangiona andu akuruta wira kuma kaunti iyo no kiuti gitumi gia kuima aikari mieke iria mari na uhoti wa kuramata. No tutikonia andu moka tugecira ni makungi aikorwo kuna bandu bena kamabitia kuna mundu wandikitwo na nirona irocio ngirarutirwo ni mundu ungi bau ndingiamba kwaria borwa matondina na manabo nora ni njui mawira andu itu mangiruta no megucoka mabeo no twitikanire matikabe andu mothe tondu ndamu Kirinyaga tutingikatia koguo na maundu acio mwakwandikanirio ni twitikanire atiriri uri ona wira ni kuri ona amwe na ni kuri agangi. Handu-ini hake munini wa gavana wa kaunti ya Kirinyaga Peter Ndambiri nieranĩire thirikari ya kaunti iyo ni harĩirie kunyitanĩra na kambuni iyo niguo gutigirira muingi wa mwena ucio ni wagunĩka uria kwagĩrĩire. Na agreement iria ciatumaga ndamu ya betwike delayed icio ni twikite sorted out na gavana witu arari on the muraini ya mbere kugeria kwaririria agreement icio ni getha twike ni ra favor aikari a Kirinyaga. Ndemu ino itanyitwo kurika kwa ihinda ria miaka 3 yukite na wona yarika ni kugacirithia urimi wa mucere kuma eka 26,000 iria iraremwo kwa ihinda riri nginyagia eka 52,000 na itanyitwo kuhuthira muigana wa ciringi bilioni 20.